City Park nĩ kũndũ kũmwe Akenya mathiaga kũhurũka na oho gũkenio nĩ ngima na therũ iria ikoragwo mutitu-ini ũyũ na kũmenyerana na andũ. Thikũ nini hĩtũku thirikari nĩ yaigire uramati wa mutitu ũyũ rungu rwa ruhonge rwa uramati wa mititu KFS, kũrĩa rĩu City Park iraheo uthiu mweru. Mutitu ũyũ nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ andũ matoĩ, amu kũrĩ na tũburi tũrĩa andũ aingĩ matoĩ nĩ amathikirwo kuona hihi marĩ a bũrũri-inĩ ũyũ. Icera ritũ gũkũ City Park tũkagĩa na ihinda na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rwa mititu Julius Kamau, na agatũtarĩria kĩhumo kĩa mutitu ũyũ. Nĩ mutitu waheanirwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gikũyũ mbere ya kĩhara mwaka wa 1903, na makĩheana hĩndĩ ĩyo maheanaga nĩ kũmenya mamenyete bũrũri wa Kenya kana ikaria Nairobi nĩ marĩkorwo makĩbatara handũ mangĩthiĩ na handũ mangĩhota kũhurũka na mekenie. Ũguo maheanire tũhũ. Nao wĩtĩkio wao nĩ atĩ no nginya kũndũ gũkũ gĩagũtuĩkire kwa kũgitĩrwo. Hĩndĩ ĩyo marĩ aikari a Nairobi, hĩndĩ ĩyo marĩ andũ 30,000, na magĩtuĩka nĩ handũ mangĩhota kũingĩra na maikarage na mahurũke na makenerere. Na nĩ kuma tene rũrĩrĩ rwa Gikũyũ na ũhoro wa mĩtĩ nĩ andũ makwanĩrĩirie mũno, tondũ nginya ũhoro wa ndawa na ũhoro wa maũndũ marĩa mothe twekaga maumaga mĩtĩ-inĩ. Ũguo ona mũndũ angĩtuĩka nĩ agũka City Park, he maũndũ manene mũno angĩthomera na atuĩke wa kuona nginya mĩtĩ ĩrĩa yatũraga kuo. Ta rĩu gũkũ nĩ tũrĩ mĩtĩ ya mĩũũ, nĩ tũrĩ mĩtĩ ya mĩgumo, nĩ tũrĩ mĩtĩ ya mũkũyũ, ona mĩtĩ ya mĩhũgũ ĩ gũkũ. Mutitu ũyũ no wa mũigana wa ĩka 222, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ũrĩ na ĩka 148, kũrĩa ĩka 74 ciĩgairwo nĩ andũ kĩũmbe, thengia history ĩrĩa ũrĩ nayo ya bũrũri ũyũ. The second vice president kana mũikarĩri mũnini wa gĩtĩ kĩa president Kenya, na nĩ haha hurũkĩte, etagwo Joseph Murobi. No ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa mahotire kwandĩka katiba ya mbere, na nĩwe warĩ minister ũmwe wa mbere wa honge cia mabũrũri, foreign ministry, na nĩ arutĩra mũnene mũno. Igũrũ rĩa mothe arĩ mwandĩki na ena archive, tondũ nĩ arĩ chairman wa National Archive, nĩwe watũrĩte kuo auma gĩtĩ kĩa vice president. Na igũrũ rĩa kũhurũka gwake mĩaka 10 thutha, Sheila mũtumia wake nĩ ahurũkire na akĩtuĩka wa kũhurũkio handũ haha. Athikirwo tondũ hena mũrata wake mũnene mũno wathikĩtwo gũkũ mbere ĩyo, etagwo Gamapinto. Na tondũ mũrata wake mũno na arĩ mũkatholiki, arĩ mũndũ wa Catholic, onake Murubi arĩ mũndũ wa Catholic. Rĩu nĩ aheanire wishi yake akiuga rĩrĩa akahurũka athikwo kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Tiga kaburi ka mũnini wa bũrũri wa kerĩ, mutitu ũyũ wĩna tũburi twa etĩkia a Gĩgatoliki na Kĩanglikana, na kaburi ka mũteti Pio Gamapinto. O gũkũ City Park bado nĩ kwarĩ kũndũ gwetagwo Mtego wa Panya. Mtego wa Panya nĩho ĩkaine andũ famĩlĩ nĩ ciokaga igatuĩka cia gũthaka na kwĩhithanĩra, na ũndũ ũcio nĩ woĩkaine mũro wa City Park. Haha tũrĩ nĩ harĩa hathikagwo Akristiano na wa Catholic hĩndĩ ĩyo, na ngwĩciria ũngĩrora haha nĩ ũkuona he kanitha watũraga wĩ haha, nĩguo kanitha mokaga kũhoerwo mbere ya mũndũ agĩthikĩtwo, na wena nginya altar yaguo. Ũngĩrora andũ a kanitha wa Anglican na Protestants arĩa makuire marĩ kuo hĩndĩ ĩyo mahurũkĩtio kũndũ gũkũ. Ona mutitu ũyũ wĩna rũgano rũritũ ũguo rwa bũrũri, tũrĩa nĩme nĩ tũhahamĩte ĩka 74, na kĩeha nĩ atĩ ona kaburi ka mũnini wa president nĩ kahahamĩtwo. Tondũ rĩrĩa atuĩkire wa kũhurũkio 1990 nĩ aikarire mũno handũ haha hate nginya hairige na hatekĩtwo ũndũ. Na rĩrĩa famĩlĩ yake yanyitanire ĩkĩenda gũka gũthondeka handũ hatuĩke ha kwagĩrĩra mena ratao mwaka wa 2005, nĩ mamakire mũno tondũ rĩrĩa mokire gũka nĩgetha mathondeke handũ haha, makorire makĩrwo handũ haha ti hao, handũ haha he mũndũ individual, mũndũ kĩũmbe, we oire akauga nĩ gwake, ona angĩ manĩra nginya taitũ makauga gũkũ nĩ gwake. Kũrarĩ na ũru mũingĩ mũno, andũ marathiaga makĩgerera gũkũ magatunywo, angĩ nginya makatuĩka kũragwo, na gũtuĩka nĩ mũtitũ mwega no andũ matingĩhota kũingĩra gũkũ na gũkenerera na thayũ. Na nĩkĩo tũronire rũhonge rwa mĩtitũ rũnyitanĩre na thirikari nene ya environment, ona hamwe na Nairobi Metropolis, na nĩgetha tũhote kũgarũrĩra mũtũrĩre wa gĩthaka gĩkĩ, na nĩgetha gĩcoke ũrĩa andũ arĩa maheanĩte mendete gĩikare. Na nĩkĩo twĩ gũkũ kuma mweri 10 tũtiraingĩrĩkaga mbere ĩyo, no thaa ici nĩtũtagete gũtheria, nĩ mũkuona kũndũ tũteretie, na njuge mũtitũ ũyũ nĩ ũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ mũno wĩnyitĩire. Mũtitũ ũyũ nĩguo ũtigarĩte peke yake wĩna mĩtĩ ĩrĩa yatũraga Nairobi hĩndĩ ya kĩambĩrĩria, kuma hĩndĩ ĩyo ya mbere ya nginya wa wĩyathi. Aingĩ mawĩtaga mũgũnda wa mahiga, no Nairobi kwĩna mĩtitũ mĩingĩ ta ũyũ wa City Park, kũrĩa Akenya moka gũkena na kũhurũka. Kĩeha nĩ atĩ tũrĩa nĩme nĩ tũramereria mĩtitũ ĩno mata. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũtitũ wa City Park, kaunti ya Nairobi, njĩta Gitau wa Wanjiku.